Ngatho cia mwanya, asante sana mwiroreri wa Muthingi TV. Ngĩkũra kaingĩ nĩ ndakwĩraga atĩ ndĩragwo atĩ kĩathĩ gĩa kana gĩathĩ kĩa ngũha nĩ gũtũna atakĩrĩ nganja irĩ hũng'ũ na ciakĩhanda wega mathaa-inĩ maya ma thaa 2 na nĩcio hwaĩ-inĩ nĩ twĩtanaga na makĩria tũrĩ ta nyũmba ya Gĩkũyũ na Mũmbi nĩguo tũkorwo tũkĩaranĩria nawe na makĩria tabarĩra-inĩ ya kũrũng'a igĩrĩ. Tũrĩgaine nawe haha mũthĩ wa mwambĩrĩrio na harĩa twakĩrĩ na thathaũri matiganĩte a maũndũ ma kĩũteti, no mũthenya wa ũmũthĩ nĩngĩrĩ na kana nĩngĩrĩ na gĩkundi kĩngĩ arĩa tũgũkorwo tũkĩaranĩria na ũguo maũndũ matiganĩte. Ririkana maũndũ nĩ maingĩ mathiĩte na mbere na kũhanĩka bũrũri-inĩ, amwe ao makoretwo marũgamĩrĩire mbeũ njĩthĩ kuma icigo na makĩria ituri itiganĩte guothe bũrũri-inĩ. Tũgũkorwo tũkĩaranĩria nao nĩguo tũkĩmenye maũndũ mahana atĩa. Hatakĩrĩ nganja ĩrĩa wĩtĩkĩra kũgucagucia njũng'wa yaku rĩu tũkĩanjĩrĩria ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ, na ririkana atĩ mũtambũrũko ũyũ ũragũkinyĩra na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe, nĩyo live transmission. Nĩ gũkiuga atĩa? No waranie na ithuĩ kũrĩa mwena wa Facebook nĩ @MuthingiTV, kũrĩa mwena wa YouTube nĩ @MuthingiTV. Watũtigĩra ndũmĩrĩri yaku nguhĩ kũu, hatirĩ nganja irĩ ho, nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩamũkĩra na gũkorwo tũkĩ thoma o ta ũrĩa ĩgũkorwo ĩgĩgĩũka. Na rĩu rĩ, gũkũ nĩ kwa Muthingi TV, rĩakwa nĩ Kariũki wa andũ atĩ tabarĩra ĩrĩa ĩkĩrĩra-inĩ nĩ kũrũng'a igĩrĩ mwanya. Tũgĩkorwo tũkĩanjĩrĩria ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Karibuni sana ageni akwa mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you, thank you. Mũthenya no gũbanga twabangĩte no nĩ wagĩkinya. Nĩguo, nĩguo. Yes. Kwĩrwo atĩ tũkwanjĩrĩria nawe ũkũhũthĩra kamera ĩrĩa ũgĩthiĩ mwĩroreri wa Muthingi TV, tũcoke twanjĩrĩrie ndereti itũ ya ũmũthĩ. Mwĩroreri wa Muthingi TV, nĩ ndakũgeithia geithĩka o harĩa ũrĩ. Marĩtwa makwa njĩtagwo James Mwai kuma Nyandarua County, Kipipiri, itũra rĩa Turasha. Nĩ ndagũkaribisha mũno twaranĩrie o tũgĩcokanagĩria. Thank you mũno. Ndũnakiuga ũrĩa wĩkaga. Niĩ ngoragwo ndĩ coordinator wa kĩama kĩa Jubilee Party Original kũrĩa mwena wa Nyandarua County, mũno mũno mwena wa Kibibiri na Kinangop constituency. Asante. Thank you. Tũke haha. So thengiũ mũno nĩ ũndũ wa andũ ati mũno mũndũ ũgwĩtwo Mwai, ngakena mũno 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 nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ Mũthingi TV. Njake ngĩgeithie na nginyie ngeithi cia andũ a gwitũ kũrĩa Nyandarua. Niĩ ha marĩtwa njĩtagwo Elijah Mũtitũ wa Njoroge, nyumĩte kũndũ gwĩtwo Kĩnangobu. Yes, kũrĩa kwa waru. Ĩĩ, kũrĩa kwa waru. Nĩkĩo waru twĩga Nyandarua nĩ kĩrĩa nĩ cash crop, nĩ mawaru. Na Nairobi ĩno rĩ, ngĩũka rĩ, reke ngwĩre ngũbatara kũrorwo na ritho rĩa tha tondũ nĩ ngĩũkaga gũkũ ĩ, ngĩũkaga mũthenya rũcinĩ. Tabarĩra ya rũcinĩ. Rĩu njũkaga nyue tondũ njũkaga gĩthaa kĩrĩa kĩega thaa ici hakuhĩ ngwame hakuhĩ na mũgũkinya gũkũ. Ngai nĩ mwega, no wakinya geithĩka mũno mũndũ ũgwĩtwo ti Mũthoni wa Mbogo, na ũrĩa ũkoragwo tabarĩra-inĩ ya Iga Kũrĩo. Karibuni sana tabarĩra ĩno ya kũrũng'a igĩrĩ. Haha nĩho twaragia maũndũ matiganĩte na marĩa mathiĩte na mbere na kwĩyumĩria na kũhutia bũrũri wa Kenya, tũkĩrora maũndũ matiganĩte. Nĩ twaragĩrĩria ũteti haha na makĩria ona mbeũ njĩthĩ na ũrĩa magĩthiĩte na mbere na gũkinyanĩria maũndũ matiganĩte. Rĩu tũkwanjie nawe haha, no gwĩta ũhoro wĩgiĩ kĩama kĩa Jubilee Original. Nĩ ũgũtũtarĩria hanini tondũ Jubilee twagĩtigĩte maita merĩ, kũrĩ ĩrĩa ĩratongorio nĩ President Uhuru kwĩra Uhuru Kenyatta na kũrĩ na ĩngĩ ya kanini kega. Gĩtũmi gĩa gũkorwo na Jubilee ciama igĩrĩ nĩ kĩrĩkũ, kana kĩama nĩ kĩrĩkũ? Na maya magĩũkaga tũkuona ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia nĩetanĩte agakiuga President Uhuru kwĩra Uhuru Kenyatta ĩta ciana ciaku, maũndũ ti mega gũkũ, nĩ tũgũka hau. Twambie haha. Yes. Ngiuga kĩama kĩa Jubilee Original, ngwĩre tũramaanisha kĩama kĩrĩa kĩajoinire Azimio tũgĩ-support presidential candidate Baba Raila Amolo Odinga. Acio angĩ mokĩte ona othe ũngĩmarora me harĩa marĩ nĩ ũndũ wa appointment iria ciaumanire na kĩama gitũ kĩa Jubilee. Very true. Thutha wa kũingĩra kũrĩa nĩ mũndũ nĩ akĩriganagĩrwo. Nĩho mariganĩirwo harĩa maumĩte. No ithuĩ ithuothe tũbuataga ũrĩa warĩ president witũ njendete mũno, Uhuru Muigai wa Kenyatta, na kĩama kĩrĩa atongoragia. Ndaugĩte nĩ aricainĩte, ndaugĩte nĩ ehereire kĩama, ndaugĩte nĩ anogete, ndathiĩte ũgeni, tũrĩ onake, ndarĩ handũ acainĩte marũa agatũma akauga nĩ aricaini. Aya angĩ maraumana nako. Nonaga kĩama nĩ kĩrĩ mũtaratara. Na ngwĩciria nĩ tũthiĩte tũbuatĩte. Ona rĩu nĩ tũrarĩ na delegate meeting ta kĩama na tũgĩta members. Na members othe makĩiguithanĩria na tũgĩthomera wega atĩ tũrathiĩ na mbere gũ support president witũ twendete ũrĩa warĩ ho, Uhuru Muigai wa Kenyatta. Nĩ wega nĩ gũtheria hau, nĩ hakoretwo ũguo andũ makĩũrania kana atĩ mũndũ gwĩtwo Na nĩkĩo ndaigua no mũhaka agwete uge original. Tondũ rĩu ũrakĩigua kĩama gĩathiĩ gũkũ na kanini kega nĩwe wandĩkithio nĩ mwa No no nĩ ariganĩrwo gũkwĩra arauga ũguo tondũ mũndũ ũgwĩtwo Mwai nĩakoretwo mũno akĩrutithania wĩra na mũndũ ũgwĩtwo Kĩmunya. Ndama Kĩmunya akĩrĩ o mwena ũcio. Haya, nĩ matua makwa nĩ ngĩmũrenga na mĩario. Tũrore ũhoro wĩyumĩririe mũthenya wa ũmũthĩ. Igoti inene gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rĩkorirwo rĩkĩregana na rĩendekithia rĩa President William Ruto, rĩkiuga atĩ ũhoro ũcio ndũrũmĩrĩire katiba, kana kwamũranwo kana kwamũrwo kũu kwa andũ megwĩtwo anini a maminista nĩo ma CAS gũtihĩtũkĩtio gĩ gatiba. Tũkwanjia nawe haha, woni waku nĩ ũrĩkũ itua, woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ itua rĩu? Niĩ wa mbere no njuge bũrũri witũ kĩndũ kĩa mbere no mũhaka twĩtĩkanĩrie, no mũhaka tũgĩikarage tũgĩbuataga kĩndũ gĩgwĩtwo constitution. Tondũ tũngĩkĩaga gũbuata constitution, no hakinye handũ kũhane ta bũrũri andũ kwĩ mũndũ fulani ũrĩkaga maũndũ marĩa arenda. No kĩndũ kĩmwe kĩramakia mũno na ngarigwo mũno, thirikari ĩyo ĩrarĩ ho nĩ yarĩ na ma CAS ngwĩciria 41. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, tuonete makĩambia kũruta wĩra. Na kwarĩ ona the same same institution ĩgwĩtwo igoti. Na ngwĩciria majaji marĩ o marĩa marĩa. Na gũtirĩ ũndũ wokĩte atĩ gwatuĩka atĩ nĩ irigo. Na mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩ kwamba gwatuĩka atĩ kĩrĩa kĩu position icio cia CAS atĩ nĩ irigo. Njoke njuge atĩrĩrĩ, in regard na kwanja tondũ ũngĩrora position ici cia kĩndũ gĩgwĩtwo na by the way niĩ ndĩ mũndũ ũmwe supportaga thirikari mũno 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 mũno. No no njuge kũringana na manifesto ya kĩndũ gĩgwĩtwo Kenya Kwanza, nĩndaririkana hĩndĩ maugĩte makĩruta constitution maugĩte gũgũkorwo na Ministry of Youths, nĩ hagakorwo na Ministry of Youth ĩgakorwo independent, tondũ thaa ici tũkorwo Ministry of Youth ĩnyitithanĩtio na kĩ na sports. So gwatuĩke nĩ gũgakorwo na Ministry ya Youth ĩgakorwo independent. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ tũtarĩ tũrona. Wa kerĩ, tuoka position ici cia CAS rĩ, andũ aingĩ marakĩrĩtwo hau nĩho tũronete at least youth. Tũronete mũndũ ta Itumbĩ hau, tũronete Gĩkuruĩ wa kĩrĩ ANC, secretary general wa ANC, tũronete youth igana ona hau. Thaa ici gwatuĩka nĩ mehera hau rĩ, nĩ kũmaanisha haha ĩ youth nĩ affectwo na njĩra nene mũno. Wa kerĩ, onokorwo nĩ megũthiĩ gwĩka kĩndũ gĩgwĩtwo kĩndũ gĩgwĩtwo, tondũ ndamenya kwahota gũkorwo na petition ya kwamba gũ challenge hau, tondũ no ũthiĩ gũtuĩke atĩrĩ, tondũ ndaigua reasoning ĩmwe ya kĩndũ gĩgwĩtwo majudges arĩa magĩtue watho magĩtua itua rĩu ũmũthĩ rĩ, nĩ makugaga atĩ gũtirĩ ũrĩa atĩ CAS 50 mangĩthiĩ kũ deputize kĩndũ gĩgwĩtwo 22 CSs. Rĩu ngiuge atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩ ta youth haha rĩ, tondũ noguo niĩ nguga kĩndũ kĩa mbere haha rĩ, ithuĩ twĩ ta youth, siasa rĩmwe nĩ interest, no mũhaka tũrũgame na kĩhoto tuge atĩrĩrĩ, youth arĩa mararĩ hau matikahĩtie kũhutwo. Okorwo nĩ gũkũnyihanyihio kũngĩgatuĩka nĩ gũkũrehwo ma CS acio ĩ, gũtikanagie kũhuti ona kamwe gaitũ, tondũ rĩrĩ tũrakĩmirwo ma CS ona ma PSC tũtireyonete, harĩa tũreyonete nĩkĩ nĩ CS-inĩ. Rĩu ũguo nĩguo niĩ ingĩkiuga, na no ngiuge wega na bũrũri witũ nĩgetha ũthiĩ na mbere no mũhaka tũgĩbuate constitution. Haya, ngũrũgamio hanini, ndenda ndĩgũrũgamio hanini ngũrie atĩrĩrĩ, woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ president gũkorwo agĩthiĩ tũkuga mũgarũ na katiba, tondũ angĩkorwo igoti rĩkiugire atĩ na marĩtwa mau maheanĩtwo nĩ president na makehĩtithio, no igoti riuga ũcio nĩ mũgarũ na katiba, woni waku nĩ ũrĩkũ president agĩkorwo atĩ nĩwe the symbol of national unity in the country? Bũrũri ũyũ nĩ twĩkĩte ũndũ mwana, nĩ tũikarĩte bũrũri ũyũ kwa kahinda karaya, na nĩ tuonete rĩmwe, by the way, nginya rĩmwe tũkoraga ma judges magĩka kĩndũ gĩtagwo contradiction, nĩ me contradictaga o enyewe. Ndauga atĩrĩrĩ, karĩ double standard atĩ thirikari ya mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta ĩrĩa yarĩ ho rĩ, nĩ ĩretĩkĩrĩtio gũkorwo na ma CAS, na bado ho nĩ twakĩonete mũndũ gwĩtwo William Samoei Ruto nĩ arĩ kĩrĩa hau. Tũcoke tũke ona he ũndũ ũngĩ, by the way, ndĩramenya ũgũtwarwo igoti-inĩ, nĩ tũronire mũndũ ũgwĩtwo Marara, Cleopas Marara, agĩtĩkĩrio gũikara cabinet secretary-inĩ, na twarora rĩ, mo mũndũ ũyũ Cleopas Marara rĩ, arakorirwo atuo secretary general wake wa kĩama kĩa ya UDA, na harĩa mbere-inĩ rĩ, nĩ twarĩ na secretary general wa kĩama gĩgwĩtwo Jubilee etagwo Tuju, onake arĩ CS without portfolio. So ũngĩrora kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo correlation, kwĩna kago, so philosophy ĩrĩa yatũmĩkaga harĩa na ĩrĩa ĩratũmĩka thaa ici rĩ, Nĩ almost the same. Nĩ irathi kũrĩana. Nĩwona? So njoke njuge atĩrĩrĩ, nĩgetha President William Samoei Ruto eke maũndũ maya mothe rĩ, ena mũndũ ũgwĩtwo, mũndũ twĩhete gĩtĩo mũno, na mũndũ ũratũire koca mbunge-inĩ, na mũndũ nĩ rũya wĩ gatũ bũrũri-inĩ ũyũ, nĩwe ũgwĩtwo Attorney General wa bũrũri ũyũ, Justin Muturi. So ũcio nĩ mũndũ ũrĩa ũrekaga atĩa, ũraikara akĩ advise president witũ, no wagĩrĩirwo gwĩka ũũ haha, no wĩke ũũ. So ngakĩhope, by the way, tondũ no gwĩkwo na petition na maũndũ macio mathiĩ na mbere, tondũ rĩngĩ rĩ, kũringana na ũrĩa ndathikĩrĩria haha, nĩ maruta kũndũ kũmwe mahĩtia. Ndamenya kĩrĩa William Samoei Ruto na thirikari yake atongoretio nĩ Attorney General ũrĩa nĩ advisor wa thirikari, nĩ megũthiĩ maikare thĩ, marore marore harĩa marorĩte gacĩra, nĩgetha macokerere. So gũtirĩ handũ ingiuga atĩ vice president nĩ athiĩte mũgarũ na wa kĩndũ gĩgwĩtwo constitution. Haya, koguo president ye sawa, tũkĩhahe. Ye sawa. Ah, embe njĩre Elijah, thirikari ĩno yaugaga nĩ ya mama mboga na ya mũndũ ũgwĩtwo boda boda raia, mũndũ wa nduthi. Harĩ CS ciothe, ndecirĩtie nĩ ngũkĩmona, tondũ nĩ magĩchallengaga thirikari mũno. Tũramakire kuona andũ arĩa maracagũrwo nĩo metagwo itonga. Kaigua andũ metagwo Akidero, Millicent Omanga. Rĩu ndiona nguga ekwamba gũ challenge eta mũyuthi, tondũ nĩ tũkorereire CS tene. Rĩu ũngĩrora rĩrĩa president athiaga debate, akuĩte mama mboga, nĩ tũrecirĩtie he na andũ nĩ megũkorwo andĩkĩrĩte ngathĩti-inĩ, nĩ ariganĩire, no Nĩ ariganĩire. Nona youth, percentage ya youth harĩ list ĩyo ya CS, kũringana na thirikari yaugaga nĩyo ĩrerewa mũndũ wa haha thĩ, nĩ very small, kana nĩ nini mũno. Secondly, augaga atĩ tũgĩka siasa cia BBI, nĩ augaga wega mũno, ni kutafutia watu kazi ama ni kutengeneza uchumi. No nĩ tũramakire mũno handũ anyihanyihie CS, tondũ no maratũma salary ĩrĩa mũkenya ararĩha ĩthiĩ yongererekeire rĩ, tũtinona gũgĩkĩka ũguo. Tũrakorire nĩ kuongerera arongereire. Na to make matter worse, handũ president asetwo harĩ andũ arĩa specialist, tondũ ta rĩu ũbatiĩ ũkorwo ũrekĩra defense, ũgekĩra mũndũ ũrerewa maũndũ ma defense, arariwandire politician arĩa marĩ nao. Na tũtira expect bũrũri ũyũ improve anytime soon, tondũ you need technician. Ta rĩu mũthomi wa mohoro ũngĩrehe ũrĩa wĩkĩte procurement, ekwambi kũgwata cuma na mbei yacio, age gũbuata watho. Ũndũ ũcio ũngĩ, njuge igoti nĩ arĩa nĩo twĩhokeire na gatiba itũ, mangiuga president ndarĩ right, that's an organ of government. Ũguo marauga nĩ maramenya, to nginya nĩ marakuti haha nĩho na haha na haha hena thĩna. Rĩu niĩ ndĩ ta mũkenya, niĩ ona nĩ ndamakĩte mũno ndona CS arĩa mekĩrwo, na CS ya mokire magĩcoka makĩongererwo mũcara ũrĩa marĩhagwo Very true. nĩ the former government. Isitoshe, moka ena PA wake, ena dereba Moka wake, na andũ ake. ena andũ ake, ena office complete. Then ingĩmaka mũno, ũrakora ministry ĩmwe rĩ, under one PS harekĩrwo 7 CS, no ũrĩragwo nĩwona othe nĩ mena rank the same. Ndũrona nĩ gũkorwo na conflict in power? Ũndũ ũmwe njiguire magĩ challenge, kana one of the ũmwe wa majaji magĩ challenge, nĩ atĩ, na nĩ ngwenda mũtũthererie haha, PS aripotaga kũrĩ CS, nĩguo? PS mwandĩki mũkarũ gũthiĩ aripot kũrĩ minister, nĩwe CS. No rĩu hĩndĩ ĩno gwĩkĩrwo CS nĩ kuonania atĩrĩrĩ, PS arĩripotaga kũrĩ CS, nake CS agathiĩ kũrĩ minister. That breakdown of which agĩkiuga katiba-inĩ ũhoro ũcio ndwĩtĩkĩrĩtio. Rĩu rĩ, ũngĩrora wega rĩ, katiba itũ nĩ very clear, na nĩ twarutire wĩra mũnene mũno. Ũngĩrora hĩndĩ ya mũgathe Mwai wa Kibaki, my namesake, sake, na nĩ marutire wĩra mũnene wa gũthiũrũrũka bũrũri makĩiguithia, na nĩ tũthiĩte tũ implementĩte gatiba ĩyo. Twakorwo tene tũtiarĩ na gavana, twĩna gavana. Katiba nĩ yeretheire wega, na before na president ya settle down ku appoint CS kana gũ share powers, kĩndũ kĩrĩa abatiĩ gũ consult e mũndũ wa mbere, abatiĩ kwamba gũthiĩ nũ ũra represent gatiba, oria ciũria nĩgetha atwarithio wega, tũtige gũkoragwo tarĩ confusion twĩnayo. Ta rĩu guo nyume kĩrĩa-inĩ, point-inĩ, nĩ tũra challenge the new finance bill, no maguta no marongereirwo, yet finance bill ĩno nĩ yakabĩte ũhoro wa maguta kuongere na igoti rĩkĩrũgamia. Rĩu nĩ ingĩhoya andũ arĩa me thirikari-inĩ matongoretio nĩ our able president mabuate katiba. Na mabuate igoti tondũ nĩrĩo custodian of the constitution. Haya, he handũ wagweta kĩtũke haha he mũndũ gwĩtwo Elijah. Ndiũ woni waku nĩ ũrĩkũ, the second in command, mũnini wa president Rigathĩ Gachagua akarũgama mbere ya andũ arĩa tũngiuga nĩ arĩa marĩkĩtie gũthoma, metagwo graduates, akĩmera rĩu nĩ mwakĩrĩkia no gũtirĩ mawĩra manyu, no mũcokerie Ngai ngatho mbunge nĩ marahĩtũkĩria finance bill, nĩ mũkuona mawĩra ma gwaka nyũmba icio. Tũkwambia nawe. So thank you mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Kariũki wa Nduati, nyambe njuge nĩ ngwamba gũcoka na thutha. He kĩndũ kĩmwe Mwai hĩndĩ ĩrĩa ekuoya mwaro nĩ ngwenda atwĩre atĩrĩrĩ, CS hĩndĩ ĩrĩa marĩ na mũndũ ũgwĩtwo Uhuru wa Kenyatta, hĩndĩ ĩyo marĩ a bata, thaa ici nĩguo magĩte a bata. Tũcoke twauma hau rĩ, Ndinagwata ũguo. Twauma hau rĩ, nĩ aria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo mama mboga. Na niĩ mũthenya wa Saturday rĩ, ndarĩ igongona inene mũno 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 kũndũ gũgwĩtwo Kĩharũ. Kũrĩa kaunti ya Ĩ Murang'a. kaunti. Swearing in yarĩ kũu ya student leaders ya kũu, na mũndũ ũmwe watendete hau nĩ MCA wanominĩtirwo nĩ Ndindi Nyoro na nĩ thirikari ĩno ya mũndũ ũgwĩtwo William President Samoei William Ruto, Ĩ, yes. Mũndũ ũcio arĩ mũndũ wa boda boda, araumire boda boda, thaa ici rĩ, areka aruta na MC, nĩ MCA. Wa kerĩ, kwĩ mũndũ ũgwĩtwo senator wa kũrĩa coast, nake nĩ mũndũ nginya arugaga cabaci na nĩ obani, ona ũcio thirikari-inĩ ĩno ĩ haha. Na acoka aria wega mũndũ ũgwĩtwo Mwai, nĩ akĩrarĩba yauga atĩrĩrĩ, thaa ici nĩgetha nginya wĩra ũrutĩke, gũtirĩ ũngĩreha mũndũ wĩkĩte ona ũtoĩ kũmemerekia haha Mũthĩngi TV. No mũhaka tũkahe andũ kũringana na kĩ na ũhoti wao. Ndũngĩ expect atĩ mũndũ atĩ mama mboga na tũkorwo tũikarage na ria rĩ, tũtige kũhũra siasa. Nĩ amaka. Nĩwona? Mboga nĩ athomu. Rora, gũtirĩ ũrĩa tũngĩkũ na ndirege hau nĩho ndĩrenda gũka. Nĩwona twaria ũhoro wa mama mboga rĩ, nĩ mũndũ yes ũrĩa tũrakĩona harĩa. Rĩu rĩ, tũrore atĩa? Ta rĩu tũrore deputy governor wa kũndũ gũgwĩtwo Murang'a, mũndũ ũgwĩtwo Mũnania. Mũndũ ũcio anaruga cabaci, so ũcio nowe mũndũ wake wa pale chini na nĩ mũyuthi, the youngest deputy governor governor, yes. wĩ bũrũri-inĩ ũyũ. Ũcio no mũndũ ũrutĩtwo kuma harĩa na nĩho twaragia ũhoro wa kĩ wa bottom up. Nĩwona? So no mũhaka twĩtĩkanĩre atĩrĩrĩ, twĩ ta bũrũri tũkĩrore atĩrĩ, na ti na ũru andũ aingĩ ũngĩkora rĩngĩ mama mboga hana okorwo ndiregete kũrĩa athomu rĩ, andũ arĩa maraheo mawĩra maya rĩ, no makaga gũkorwo mũndũ ĩkĩ mũndũ oĩ kũruta wĩra ũrĩa wĩ hau. Rĩu ingĩ point-inĩ yaku ya ĩno yoria atĩ ũhoro wa mawĩra na ũhoro wa makĩria. mawĩra ma mũndũ ũgwĩtwo deputy president. Thaa ici no njuge atĩrĩrĩ, hĩndĩ ndirikanaga 2019 ndekaga kĩndũ gĩtagwo census, na ngĩthiũrũrũka ũguo nĩndakoririe andũ aigana ũna. By the way, it was a very important session tondũ ndari interactaga na andũ ũguo. Ndirikana ndaingĩra ũguo nyũmba ngakora mũthuri wakwa akanjĩra niĩ ndarĩ engineer, ndarutaga wĩra India, ngĩcoka ngĩũka gũkũ Kenya angĩ tondũ na harĩa mũciĩ nĩ hakuhĩ na Kĩjabi. Mũndũ akĩnjĩra ngĩrĩkia thukuru ũguo nĩ ndambũkĩtwo gũthiĩ kũruta wĩra harĩa Kĩjabi. So ũngĩririkana hĩndĩ ĩyo itũ hĩndĩ ĩyo ĩrarĩ ho rĩ, andũ marĩkagia thukuru monete mawĩra. No thaa ici kũringana na ũrĩa economy ĩrathiĩte ĩbangĩtwo rĩ, maũndũ he handũ mathire magĩbaca. Tondũ wa kĩ? Kũringana na economy ũrĩa ĩrakũra rĩ, ũrakora atĩrĩrĩ, kwĩna number of engineers tũrabatara. Nĩwona? Next, the quality of education that is offered. Rĩu thaa ici rĩ, ũgũkora atĩrĩrĩ, ũngĩthiĩ ma university maitũ rĩ, nĩ mara produce kĩndũ gĩgwĩtwo ma engineers, no quality ĩrĩa ya produce rĩ, ũrakora tũra import labor ya kĩndũ gĩgũkwo ta gwaka mabarabara. Tũkoraga mũcaina nĩwe twakagĩra maũndũ maingĩ mũno. Nĩwona? Ũgakora atĩrĩ, ithuĩ twafocusire mũno na maũndũ megwĩtwo white collar jobs, tũkĩrigwo nĩ technicality. Nĩwona? Tondũ no ndigwo atĩrĩrĩ, nginya haha tũkinyĩte rĩ, ũkora kũnjia ona kaba tũkĩ-import andũ aigana ũna na tu export andũ aigana ũna mathiĩ mathomere gwaka mabarabara, moke gũkũ makĩambie matirĩ kũ-train andũ aya angĩ othe. Nĩwona? Tũgakorwo twĩ thutha mũno. So niĩ nguaria ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo deputy president, okorwo he ũndũ handũ hamwe ingĩmũsupport nĩ ũguo araririe, tondũ wa mwaiye haha rĩ, twaria ũhoro wa ma, ithuĩ othe tũrĩ athomu na ũrakora thaa ici graduates aingĩ rĩ, marauma ũrĩa kũhana rĩ, gũtirĩ kĩ mawĩra. So the only way tũngĩ solve crisis ĩyo, one thing nĩ kwamba gwĩtĩkĩra ũrĩa kũhana, na nĩkĩo mũndũ gwĩtwo deputy Gũtirĩ president, mawĩra. gũtirĩ mawĩra, Yes, very matirĩ kuo. So nĩgetha mũndũ akiuma kũu rĩ, arauma na kĩ na mentality ya rĩrĩ, ndaigua moyo ũrĩa arauga. Literally rĩ, niĩ ndiregete. Nĩ ũguo arakiuga atĩ mawĩra mekuo. One thing, Kwĩna mawĩra, but ũngĩrora the number, the population ya andũ arĩa graduate na arĩa magĩrĩirwo kũruta mawĩra rĩ, na ũrĩa kũhana rĩ, tondũ akiuga mawĩra mekuo rĩ, then the 3.2 million ya andũ arĩa matarĩ mawĩra bũrũri ũyũ matingĩkĩrĩ ho na nĩ athomu. Nona nĩ tũtige gwĩka atĩ kuga yete mawĩra mekuo, tondũ ona haha wĩ wĩra ũkuona na haha na harĩa mekuo, no matiraiganĩra kĩ andũ othe. Nĩgetha twetĩkĩra ũndũ ũcio rĩ, andũ makiuma university na magĩthiĩ kũrĩa makauma na mentality atĩrĩrĩ, ndĩ ready gũkũ nja ũrĩa kũhana, nĩgetha mũndũ tũkambia gwĩciria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo self employment. Next, twetĩkĩra ũguo, thirikari ĩna ũhoti wa gũbanga economy, tondũ nĩ ta njugaga atĩrĩrĩ, okorwo nĩ gũbanga tũrabanga rĩ, twagĩrĩirwo tũgakorwo twĩka ka projection in 2030, tũgakorwo economy ĩgĩbatara civil engineer igana, ĩgakorwo ĩgĩbatara electrical engineer igana, tũgakorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ, tũgĩthiĩ gwĩka kuoya ma engineers aya marathiĩ kũingĩra ma university rĩ, maraingĩra andũ arĩa mageka atĩa, makaabsorbwo nĩ economy. Tũtigakorwo tũra inflate na andũ athomu no wathiĩ gũkũ kĩ ũgakora gũtirĩ mawĩra. Rũgamĩra hau. Yes. Tũkĩhahe mũndũ gwĩtwo areganĩte no in fact no akuhĩũkĩre na gĩtĩ akĩregana na ũhoro wa kuga kwĩna mawĩra. Yes. Reke njuge wa mbere, ngwamba gũkuĩtia ũrĩa president augire nĩ arĩ bade. Augire nĩ marĩti na thirikari ya German na kũrĩkoragwo na 250 million job per year. Ũngĩoya 250 million job, no tũthire andũ othe a Kenya tũkaruta wĩra German, tondũ na population ya Kenya ndĩkinyĩte. Wa kerĩ, nginya before twambie ũhoro ũyũ wa gwaka manyũmba, andũ no maraka. Nĩ ndikwĩrire niĩ ndiraga na ũhoro wa kwendia mĩgũnda na buroti. Ũngĩthiĩ Naivasha, Kayole, andũ maraka o mũthenya. Ũngĩ yani gũtirĩ kwanza thaa ici, okorwo kwĩ hĩndĩ waki wĩkuo kuma rĩrĩa buroti ciambirie kũgaywo 50 by 100, andũ maragũra maga Magaka. Rĩu ndĩna kĩũria, tondũ nĩ wera mũ graduate ũyũ nĩ a graduate ĩ atĩ wĩra ũrĩa egũthiĩ kũruta nĩ gũthiĩ mwako na kĩrĩa rĩ, angĩkorwo mĩako ĩyo ĩrathiĩ na mbere bũrũri ndĩandĩkĩte andũ acio matarĩ andĩke rĩ, nĩ miracle ĩrĩkũ ĩgwĩkĩka atĩ nyũmba ici irakwo nĩ thirikari nĩcio more special, nĩcio igoka na cigĩandĩka rĩu ndigiri? Nĩ ũra imagine graduate akĩrwo wona warĩkia ũgũthiĩ ũrute wĩra mjengo, wambĩte watũmĩra mĩaka ta rĩu nona kwa warĩkirie iti ũthiĩ ũgake, it's very okay to wĩna time. Graduate ũyũ aragraduate na mĩaka 25, nĩ hĩndĩ areciria kũhikania, nĩ hĩndĩ areciria gũsettle. Wamwĩra thimũ njengo arĩona mbia cigana? Tarora thirikari ya mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta arehete, ona nĩ ndatrainire nyamũ yetagwo Ajira digital platform, yatrainaga graduate gwĩka freelancing. Freelancing nĩ harĩa ũtuĩkaga PA wa mũndũ wĩ US. Freelancing ĩkandĩka mũndũ wĩkaga online writing, na so many graduate do that project rĩ, nĩ mekaga online writing na makona mbeca. Thirikari ĩno rĩ, ma ũhoro wa gũsolve thĩna wa unemployment, nĩ twambĩrĩre na gũsolve kĩndũ gĩtagwo corruption. Sorry to say, niĩ ndarĩ beneficiary wa Public Service Commission internship. Andũ acio maratrainwo wĩ department fulani, ũgatrainwo mwaka ũmwe, ũkamenya wĩra, department ĩyo ĩkanĩrĩra mawĩra. Ũrĩ o wĩra-inĩ. Ũrĩ o kũu, mũndũ wa nanja na no igue nĩ wa applyĩte na nĩ ũtrainĩtwo mwaka ũmwe nĩ thirikari ĩkĩhũthĩra resources ciaguo ciayo, ũkeherio hagoka mũndũ ũngĩ, na mũndũ ũyũ woka, ta niĩ ndirikanaga mũndũ ũrĩa waribotire, nĩ ndamũtrainire kũmuoni wĩra, no nĩ ndamũtigĩra wĩra. No imagine trainer Wacoka. Akainũka. Ti wĩra thirikari ĩtarĩ, tondũ o mũthenya kũrĩ andũ mararitaya. Mũndũ ũgwĩtwo Elijah nĩ uga we face the reality, ũma nĩ atĩ Rĩu reality ũrĩa tũngĩmĩface rĩ, njũka hau point ĩyo rĩ, ndũgũsolve unemployment by mĩako, tondũ graduate nĩ specialist in a certain field. Kwĩ mũndũ wĩkĩte HR, procurement. Kĩrĩa tũngĩka rĩ, wa mbere, ta rĩu hena problem nene mũno thaa ici ũkĩenda passport na visa. I can tell you nĩ kũrĩ na mawĩra maingĩ mũno me country ta Canada, US, ũgakora kuma rĩrĩa thirikari ĩno yoire rĩ, gũ process passport, ũraigua atĩ macini nĩ ithũkire, printer, atĩ nĩkĩ gũtarekĩka. Ta rĩu ndĩna my friend aramicire wĩra, wĩra angĩrarĩhagwo 8,000 per hour Canada, just because passport ndĩaumire na marũa nĩ makinyu. Koguo thirikari ĩbatiĩ thaa ici twĩte twĩ digital, ona rĩu engineer ka engineering Elijah, engineering rĩ, nĩ ĩrenda tũtige gwĩciria more of analog, twĩcirie ũrĩa tũngĩsolve mathĩna in a very digital way, tũmenye bũrũri nĩ ũrathiĩ ũtuĩkĩte kĩ. Ũkũrĩte. Or you can be a supervisor of a mjengo in US. Nĩ makaa nĩ maheni? No ũtuĩke PA wa mũndũ wĩ US. So the government ĩngĩenda gũsolve unemployment cia graduate, nĩ create external link. There is a cousin of mine ye kũrĩa US. Aje aje tũkĩaria nake na imo rĩ, athiaga agakuonia ũrĩa kwĩna laborers needed, laborers needed all over. Every building yandĩkĩtwo laborers needed. Thirikari ta rĩu our president nĩ angenagia mũno tũkiuge ũguo, tondũ nĩ arauma nja ya bũrũri, ararega gũ create a good rapport with other government. Tukorwo graduate ya makiuma rĩ, Nĩ nĩ twatwara amwe US, Yes. passport thirikari ĩtũrĩhire free, amwe me Canada, arĩa megũtigara Kenya nĩ tũkũhota kwandĩ Haya, kwandĩka. tũke haha ciĩranĩro iria ciĩranĩirwo. Nĩ ngwenda kũria, thirikari nĩ ĩranĩire ciĩranĩro nene na makĩria hĩndĩ ya kambĩini, na rĩu nĩ ikĩrĩte handũ ũkaingĩra rĩu kĩratũ-inĩ kĩu ũkona anga ũrĩa ndamwĩrĩire nĩ ngũremwo nĩ kũhingia, tondũ warora ciĩranĩro nyingĩ iria ciĩranĩirwo na makĩria he mbeũ njĩthĩ, hena imwe itarĩ irakinyĩra na ũrĩa kwagĩrĩire, na makĩria ũhoro wĩgiĩ mawĩra, ũhoro wĩgiĩ gũkorwo makĩririkanwo na maũndũ matiganĩte ũguo. Ciĩranĩro iria mbeũ njĩthĩ twerirwo nĩ ciakorirwo ikĩingĩha makĩria, na rĩu hĩndĩ ĩrĩa president makĩoire thirikari makĩremwo nĩ gũ contain ũhoro ũcio. Kĩndũ kĩa mbere, nyambe njuge Mwai nĩ angenia mũno, tondũ kĩrĩa atigĩtie tu no gũkĩambia kũhũrĩra thirikari ĩrĩa ĩ haha rũhĩ. Wa mbere nĩ aria ũhoro wa kĩndũ gĩtwo Public Service Commission, na he mawĩra makoragwo hau, na no iria ndangĩenda kwaria mũno, no mawĩra macio he ũrĩa maheanagwo. Nĩ he ũrĩa maheanagwo, na to thaa ici, nginya hĩndĩ ĩyo kwarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta. Mwai nĩ egwĩtĩkĩra arĩ na mũndũ ũgwĩtwo majority leader wa bũrũri ũyũ, mũndũ ũgwĩtwo Kĩmunya. Very true. Na tauma hau rĩ, thaa ici rĩ, kwĩ mawĩra mararĩ kuo ma KRA. Wa nyambe ndige kũingĩra macio ma Public Service Commission. Kaunti ĩrĩa ĩragĩire mawĩra macio mũno makĩria, andũ arĩa marateithĩkire nĩ andũ a gwĩtwo Murang'a. Na niĩ ndarora mũno ndeciria niĩ no mũhaka twaragia ũrĩa kũhana. Andũ acio maronire mawĩra macio nĩ tondũ wa Ndĩndĩ Nyoro. Ndĩndĩ Nyoro ha gũbanga economy ya bũrũri ũyũ nĩ very key. Macio mangĩ mothe, kaunti iria ciratongoretie rĩ, tũgaciraga nama na kĩhoto. Ndĩronire na gũkũ Nandi, gũkũ mĩena ĩyo ya Kalenjin, Rift Valley, kaba twaragio ma na kĩhoto. Mwai na niĩ tumĩte Nyandarua. Thaa ici nĩ andũ atare maronire. Ũguo nĩguo kũhana. Tũkĩingĩra ũhoro wa thirikari, so tondũ ĩkaga atĩa, ĩno nĩ keki ĩ metha-inĩ, na tũtikanehenie. Ĩno nĩ keki ĩ metha-inĩ, no mũhaka ĩgayanwo. Rĩu kũringanaga atĩrĩrĩ, nĩ ũgĩ wa atongoria arĩa mwathurire ũkinyĩte ha, tondũ kila mũndũ agucagia nake Mwena wake. Ũguo tũtiroya arĩa mabatiĩ gũkorwo. Magucagia mwena wake. Na nĩ ndĩrakuga atĩrĩ, Warora ũguo, Mwai nĩ uga atĩrĩrĩ, nĩ beneficiary wa Public Service Commission. Ũngĩtuĩria mũno, one nĩ tondũ wa Kĩmunya. Tume hau, twaria ũhoro wa Public Service Commission rĩ, thaa ici rĩ, thirikari ĩrandambũrire marĩa mawĩra marĩa maraheanagwo kũringana na nginya budget ĩrĩa ĩraheanagwo. Maradouble, meaning they have created more opportunities. Mwai next nĩ aria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo manyũmba marĩa mekuo thaa ici. Nĩ ararora ũndũ ũyũ na njĩra different, tondũ wa rĩrĩ, ndiregete gwaka manyũmba, ona ndona mbia thaa ici wambĩrĩirie na thirikari ĩrĩa ya Muigai, ya Uhuru Muigai Kenyatta. Na ti kuga atĩrĩrĩ, yes, nĩ tũretĩkanĩra manyũmba maya rĩ megũ create opportunity, but that's not even the main goal. The main goal nĩ rĩrĩ, Nairobi ĩno rĩ, gũkũ kwaca Nairobi rĩ, nĩ kũrakũra na rate nene mũno. Nĩguo ũgũkora he mũndũ ũraikara handũ ena kanyũmba just kena one floor, na mũndũ ũcio tuge ta niĩ ndĩna gaburoti handũ njake kanyũmba tu kanini. Na ũngĩrora rate ĩrĩa, na ũmenye, by the way, ũngĩrora GDP ya Nairobi is times two ya Rwanda. Rwanda nĩ nuthu ya Nairobi, tiga Kenya ng'ima. So Nairobi nĩ kũndũ kũmwe kwĩna population nene mũno thaa ici rĩ. Nairobi rĩ, niĩ ndekaga ũyũ Mwai oĩ niĩ ngĩcaragia gĩtĩ kĩa gavana, mũndũ ũgwĩtwo mũthuri Njoroge Mũciri kũrĩa Nyandarua. Tuma hau tũgĩũka gũkũ Nairobi. So niĩ nĩ njikarĩte harĩa na Sakaja, na nĩ understand maũndũ ma Nairobi wega mũno, na niĩ nĩkĩo ngĩkĩaria maũndũ maya na njĩra ndikĩru. Nairobi rĩ, population thaa ici nĩ kĩndũ around 5 million. Nona projection ya the next few years, no ũngĩrora thaa ici ũracaria nginya handũ ha gwaka gũgathiĩ gũthirĩte, nĩwona? So kĩndũ kĩmwe no mũhaka tũbange Nairobi, tondũ twaga gwĩbanga, ũgakora atĩrĩrĩ, population nĩ ya increase yakinya kĩndũ milioni 50, tuge over time ĩkinyĩte tũmĩte milioni 10, na manyũmba no marĩa marĩa andũ magaikara kũ, gũgakorwo na congestion nene mũno. So to solve that crisis, Tũrarora atĩ Vision 2030 na mwaka rĩngĩ 2020 2035 nĩ gũthiĩ ũguo nginya 2050. No mũhaka twambie gũkorwo na manyũmba manene mangĩhota kũhost kĩ? Kũhost andũ aya. Tume hau wa kerĩ, manyũmba maya mara solve crisis ĩrĩkũ? Ithuĩ tendete Mount Kenya, kwanza Kiambu haha nĩkuo gũkũragio kahũa. Tũngĩaga gwĩbanga tũgũthiĩ nona Nairobi ĩrathiĩrĩte Kiambu, ĩkarĩa ĩgũthiĩrĩte Murang'a, tũgũthiĩ ũguo tũingĩrĩte ũguo tũthũkie mĩgũnda ĩrĩa twagĩrĩirwo kũrĩma. Ũngĩthiĩ kũndũ ta China rĩ, manyũmba maya nĩ ũroka gũ solve that crisis. Ndigĩregete, that's the main reason manyũmba marakwo. No magĩakagwo rĩ, mara provide kĩ? Employment. So kwĩna program nyingĩ na cina thirikari ĩno cirageria gwĩka atĩa? Cirageria gwĩka atĩa? Ndauma hau rĩ, nĩ aria ũhoro wa mawĩra na gũkũ thĩ wa nanja. Ngwĩciria nĩ ira, nĩ mũthenya wa ira, ona ti wa ira, nĩ wa ũmũthĩ. Ngwĩciria ngathĩti ya ũmũthĩ na tũngĩmĩoya, first page ya either Standard kana Daily Nation, nĩ kwaragia ũrĩa youths thaa ici aingĩ maraburi thiĩ kĩ thĩ cia nanja. Nona nĩguo hau hau niĩ nyendaga gũcirana mana kĩhoto, nyendaga gũcira mana kĩhoto. Andũ aingĩ nĩ mareka atĩa? Na tondũ kũringana na ũrĩa kĩndũ gĩgwĩtwo foreign affairs yebangĩte rĩ, kwaria ũhoro wa ma, yes, nĩ mararemwo gũproduce kĩndũ gĩgwĩtwo passport on time. Na thirikari ĩreho rĩ, on time. Citirauma on time. Waruta mbia. Nona tiwaruta Nĩ tũgũka hau. Tiwaruta mbia. Nona kĩndũ gĩgwĩtwo passport rĩ, no megũkũringana atĩrĩrĩ, ũhoti wa thirikari ya Uhuru ũrĩa yatigire, ũhoti wa passport iria ingĩ produce per day rĩ, per day rĩ, thaa ici rĩ, nĩ andũ aingĩ marenda kuma. So nona iria ira produce citingĩigana andũ arĩa marenda kuma. Nĩ ũndũ wa economy. Thirikari ĩno ĩho rĩ, ndĩninĩte kĩ? Ndĩninĩte mwaka ona ũmwe. Yes, no kĩgĩna no ĩrathiĩ na mbere Nona? kũrogota, yes. Kũrogota nĩ ĩragorogota kĩgĩna, no gwĩ kĩndũ gĩtagwo policies. Policies gũtirĩ hĩndĩ cia implementwo na kĩndũ kĩmwe. Ona ũngĩrora mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩ, Kahora. atekire mĩaka, ateki mĩaka 10 na nĩ maũndũ maingĩ ona atakinyanĩirie. And I can promise, tondũ ũyũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mwai nĩ ekugaga atĩ thirikari ĩrĩa ĩho thaa ici atĩ ndĩrorete andũ arĩa matarĩ na ũigĩrĩrĩki kũndũ ngũrani. Tarĩu wa mbere nyambĩrĩrie na kũndũ gũgwĩtwo economy. Economy ya bũrũri ũyũ, mũndũ ũmwe ũrateithĩrĩria mũno kũmĩrani, mũndũ ũgwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro. Nĩ tũĩ Ndĩndĩ Nyoro nũ. Wa kerĩ, mũndũ ũrĩa watũmi hĩndĩ ĩrĩa nĩ twaragia ũhoro wa economy kwambatĩra hĩndĩ ya Mwai wa Kĩbakĩ, mũndũ ũrĩa wĩ CS wa bũrũri ũyũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo treasury, mũndũ ũgwĩtwo Njũgũna Ndung'u. Ndung'u, yes. Hĩndĩ ĩyo ya Kĩbakĩ nĩwe warĩ governor wa CBK. Tũngĩrora mũndũ ta Kamau Thuge, thaa ici ũratuirwo governor wa CBK, arĩ nĩwe wandĩkire maũndũ maingĩ mũno ma kĩndũ gĩgwĩtwo constitution, maũndũ ma economy ma bũrũri ũyũ. Rĩu ngĩũria kĩũria kĩmwe, ũguo kwĩna kĩndũ niĩ korwo kwĩ ũndũ ũmwe ndĩnaguo, ndĩna mwĩhoko na thirikari ĩrĩa ĩho thaa ici, tondũ ndĩrarora rĩ, tuma hau rĩ, tũrore Nairobi ĩno. Okorwo kwĩ center ya economy ya bũrũri ũyũ, nĩ Nairobi ĩno. Tondũ Nairobi tarĩu thaa ici rĩ, tarĩu kaunti gwitũ Nyandarua makĩbanjetera kĩndũ gĩgwĩtwo around 7 billion rĩ, Nairobi ĩranjembetera 40 billion. Na Nairobi contributes 27.5% to the GDP of this country. Hĩndĩ ĩyo Mount Kenya yothe rĩ, ĩcontributaga 25, ĩyothe ĩkombainĩtwo. So tuoka Nairobi rĩ, nĩ tũrabataraga mũndũ ũngĩhota kũrani economy ya Nairobi. Na mũndũ ũcio nũ? Nĩ Njoroge wa Mũciri. Ũyũ nĩoĩ atĩrĩ, mũndũ ũcio nĩoĩ maũndũ ma economy. So twĩna the right people to run this government. Aya. Kĩrĩa tũkwagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? To give them time, tũmahe time meke maũndũ mao. Thank you. We have the right people kũran thirikari, na koguo nĩ gũkiuga atĩ rĩu nĩ tũkwambia kuona maumĩrĩra mega. No he kĩũria gĩakwa ũtanacokia, expectations cia akenya na maũndũ marĩa merĩirwo maingĩ, nĩ megũthiĩ na mbere na kũhingio kana no megũ take time? Aya, kĩũria atanacokia before. So Kĩtwambe na nyambe njarie, njokie kĩũria kĩu. Expectation, eh? Expectation rĩ, nĩ tũĩ kĩndũ kĩmwe kwanza tũkorwo tũhĩtĩtie ta bũrũri ũyũ rĩ, nĩ tũhĩtagia mũno tondũ every minute twĩciragia ũhoro wa siasa. Thaa ici nĩ tũrona Raila ũrĩa areka, nĩ tũĩ ũrĩa aneka. Nona so tũkoragwo na politicizing everything. Na mũndũ ũgwĩtwo Mwaiye, tondũ nĩ akorwo na no aigua nĩ coordinator wa Jubilee, no ĩrĩa original, tondũ Jubilee gũtirĩ handũ ĩragĩthiĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Mwai rĩ, e siasa-inĩ. Ndĩrĩ na members. E siasa-inĩ. Kũrĩ igũrũ me wika. E siasa-inĩ. Kĩama kĩrĩa gĩtigarĩte. Mũndũ ũgwĩtwo Mwai e siasa-inĩ na nĩwe gwĩ kĩndũ gĩtagwo narrative. Thirikari opposition rĩ, nĩ ĩrageragia mũno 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 kũmislead mwananchi, nona kũmũhe false information na kĩ na kĩ na kĩ na bla bla. No tũngĩrora over time rĩ, okorwo thirikari ĩno nĩ ĩho rĩ, nĩ ya promisĩte nĩ gwĩkĩra Rĩu tũkwaragia ũhoro wa ma CS, thirikari ĩno mũndũ ũgwĩtwo William Samoei Ruto nĩ apromisĩte nĩ egwĩkĩra majaji atandatũ arĩa matekĩtwo atĩ meho. Tũkĩaria ũhoro wa kũ digitize maũndũ mothe, tũronire mũthenya ũngĩ nĩ akwaragia ũhoro wa kuga atĩrĩrĩ, tũthiĩ digital. Thaa ici rĩ, mwenda kũhikania tũrathiĩ harĩa online, mũkanyitithania, mũkaingĩra hau. So looking at the whole everything, tondũ tugaga atĩrĩrĩ, ndarutithania mũndũ ũgwĩtwo Deputy Governor Nairobi Njoroge Muchiri, na niĩ kuga ũũ, you can never boil an ocean, but you can always boil water in a basin. We must start somewhere. No mũhaka tũkambia handũ. Nona gũtirĩ ũndũ atĩ tũngĩingĩra thirikari ĩraingĩrire haha na ĩke miracle maũndũ mothe meke atĩ no mũhaka tũthiĩ na kĩ o kahora o kahora, na within maybe 3 years, 2 years nĩ tũkuona mogarũrũku. Atĩrĩrĩ, mũndũ gwĩtwo Moi nĩ njũĩ nĩarenda gũcokia, no atanacokia ndĩrenda mwerekeri wakwa tuoe ndagĩka o ĩmwe tu peke yake tũthakĩre matemo ma mohoro marĩa megũkorwo makĩingĩra thaa 3. Gũkũ nĩkuo Mũthingi TV, mwĩroreri wakwa, na nĩ tũgĩthiĩte na mbere na kwaranĩria ũgĩ wa mbeũ njĩthĩ na makĩria ũtongoria-inĩ arĩo ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Thiĩ na mbere na kwaranĩria hamwe na ithuĩ kũrĩa mwena wa Facebook nĩ @Mũthingi TV. Ndũmĩrĩri cianyu nĩ nyingĩ, nĩ ngũkorwo ngĩcithoma o ũguo cirathiĩ na mbere na gũka, ndĩraciona haha, koguo ndĩrenda twambe tũikĩrie tũthomerwo matemo ma mohoro, tũcoke tũcokererie tũthiĩ na mbere. Ti kĩũria gĩothe ũngĩkorwo nakĩo rĩ, ĩtĩkĩra kũrĩria hau, tũgũkorwo tũgĩcokereria. Mwerekeri wakwa ndagĩka ĩmwe tũikĩrie, tũcoke tũcokererie. Nako kagũrũ karĩ ime gatihana karĩ mũhu, nake mumagari nĩeyonagĩra. Ndutaga wĩra wa kwendia hema, mĩgeka na ngũnia. Ũcio nĩ wĩra ũrĩa ndiraga naguo gũkũ Nairobi. Nĩ tũtambũraga kĩo gitũ na thabarĩ itũ mĩethere-inĩ. Kũnyita ũgeni gũkũ kwa Mũthingi TV. Nĩkĩo nĩ tũgĩcemanagia o kiumia tabarĩra-inĩ ya Mwĩhang'ĩri, tũrĩ na mwĩhang'ĩri witũ agĩtũtirithia thabarĩ yake kinya hau akinyĩte. Ngĩandĩkwo nĩ mũthuri wĩho, andĩkĩtwo gĩbanda kĩ harĩa rũgongo. Nĩ o gũkũ ceceni-inĩ ya Mũthingi TV, na niĩ Mwangi wa Mũrugi. The entire complement of 50 chief administrative secretaries, which is to say, all the second to the 51st interested parties, is unconstitutional. Igoti nene gũteanĩria minista arĩa mandĩkithĩtio nĩ president rĩkiuga itua rĩu rĩarĩ mũgarũ na watho. Kamĩtĩ ya Senate ya mbeca nĩ yugĩte kaunti 3 tu nĩcio cirĩhĩte mathirĩ kũringana na minista wa kĩgĩna Njũgũna Ndung'u na mũrũgamĩrĩri wa bajeti Margaret Nyakango rĩrĩa makũragio ciũria. You will help in giving us some light and some guidance. Minista Nyafara Musalia Mudavadi nĩ orĩtie makanitha gũteithia thirikari kũmenya atungatĩri ogomu arĩa marathũkia rĩtwa rĩa makanitha. Kĩroto kiumanĩte na Ngai gĩkoragwo gĩ gĩa kũguna mũndũ kĩũmbe. Lord, I lift your name on high. Muno mwerekeri wakwa, asante sana. Nĩ twacokereria mũthenya ũmwe nĩ ndĩra mwerekeri wakwa na njĩra ũguo ya hitho ũguo Etĩkĩre kũmũhingũrĩra mũkĩone maũndũ marĩa twaragia hĩndĩ ĩyo twathiĩ gũikĩria. Ngwĩciria debate ĩyo ĩkoragwo ĩ hiũ gũkĩra ĩrĩa muonaga. Karibuni sana ageni akwa, nĩ tũthiĩte wega, nĩ tũthiĩte ũũ wega. Tũtanathiĩ gũikĩria mũndũ gwĩtwo Mwai nĩ ngugĩte nĩ ngũkũhe kamweke na wĩario ũcokerie mũndũ gwĩtwo Mr. Elijah, tũcoke tũgĩthiĩ na mbere ũguo. Thank you mũno. Kahinda kau njambe njĩre mũtitũ. Wa mbere thirikari ĩno ngĩmĩrora ti kuga maheo kahinda tondũ nĩ matwĩrĩte in 100 day. Ta rĩu ĩ rekondi-inĩ Ndĩndĩ Nyoro president magĩ campaign makiuga mũgathe president Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ ongerera bei ya maguta. O moka mwaka ũmwe ũtathirĩte mongereire maguta nginya ũcio ũretwo mama mboga na boda boda. Rĩu nĩ makaĩte. Na njĩre mũtitũ kĩama gĩtigarĩte atongoria gũkũ thĩ andũ nĩ maumĩte na tondũ nĩ ekaga research na nĩ athiaga ground. Na ndaiguaga makiuga sikiza ground. Ground ni tofauti. Ũthiĩ ground. Ngwĩre rĩu kĩama kĩrĩa kĩrauga kũrĩa ground nĩ kĩama kĩa Jubilee. Tondũ andũ nĩ marona nĩ merĩtwo ma nĩ president. Ta rĩu thirikari ĩno atĩ nĩ ya mama mboga. Ũngĩrora thirikari ĩno nĩ Christian base. Ĩkũringana na magĩtwĩra tondũ ona ũngĩrora siasa ciarĩ based kanitha. Thaa ici rĩ mũndũ ũrĩa ũthiaga kanitha rĩ nĩkĩ atagaga kũhũthĩra? Githĩ ti cukari? Cukari nĩguo wongereirwo makĩria. Mũtu ũkongererwo. Mũkenya wa kawaida nĩ mũnogu. Reke ngwĩre. To mũtũrĩre ũyũ nĩ ũtuĩkĩte mũri harĩa mũkenya ararĩhaga ciringi 30 kũinũka. Thaa ici nĩ ciringi 70. Na ti atĩ mũcara ũrongererwo othe ũguo ũrathiĩ wongereirwo. Ndĩmwĩre atĩ ta rĩu thirikari ya Kenya Kwanza wheelbarrow ĩgũkena mũno tondũ thaa ici mararia ũhoro wa mjengo na rĩu mjengo akĩhũthagĩra wheelbarrow na nĩwe wheelbarrow ndĩkĩhũthagĩra maguta. Thirikari ĩno maũndũ marĩa yerĩire andũ in 100 day ndĩhingĩtie onakĩ. Ta rĩu ndĩramakire mũno president witũ agĩthiĩ kuga atĩ former minister nĩ mũjinga na international araria ũhoro wa kũhanda mĩtĩ Kenya ena gũkũ akauga nĩwe wa instructed the former CS atĩ nĩ gũkũhandwo mĩtĩ na mĩtĩ ndĩgatemwo. No tondũ athiĩ kũrĩa nĩ arenda andũ makene rĩ arauga anything ĩkuma kanua-inĩ gake. Rĩu gũgakorwo thirikari ĩno rĩ nĩ ĩhinyĩrĩirie mũndũ wĩtagwo hasara mũno. Na mũtitũ ũthiĩ ground. Te ũikara Nairobi. Thiĩ ground ũthiĩ ũgathikĩrĩria andũ. Nĩ mũkwĩhenia. Kũrĩa ground andũ magarũrũkĩte mũno. Na njokerie mũmbunge wa Gĩbĩbĩri the former Amos Kĩmunya. Mũmbunge ũcio nowe tu thĩinĩ wa ofici yake andĩkĩte youth 36. Ofici yake 36. Nĩ etĩkĩtie mũno ũtongoria wa youth. Ta rĩu niĩ ũrona haha ndarĩ deputy constituency manager. Akanjĩhokera at my age run whole constituency. Nĩwanyita? Rĩu mũmbunge ũcio ũngĩ arorire nĩ endete ũhoro wake kũ associate na no Kenyans tũgĩfail. Andũ magĩcagũra kĩama handũ macagũre individual. Nĩ agwata Ndĩndĩ Nyoro mũno. No aririkane kĩũria gĩaku ũkũmũrĩtie ũhoro wa kanyũmba na ũrĩa deputy president arerire graduate atĩ ithuĩ gũtirĩ mawĩra twĩnamo mũhoe bill ĩhatũke. Tũreka atĩrĩrĩ he gastorĩ karathiĩ wega mũno atĩ mũndũ ũmwe ngari-inĩ matatũ-inĩ rĩ akuĩte gĩbeti gĩake gĩa kũrĩha mũcara kũrĩa rĩ agĩũka akĩiywo mbia icio. Agĩthiĩ gĩbeti-inĩ kũrora mbia rĩ agĩkora hatirĩ. Makanga ndũkĩũĩ conductor ũrĩa maragia akĩambia kũmũruma nĩkĩ na nĩguo wĩkĩrĩte thuti nĩguo ũtherete nĩkĩ gĩtarĩ na mbia. Ũrĩa ũkũiyĩte akĩmwĩra ndũkamũrume ndũkamũrume rĩngĩ ndũkamũrume ndũkamũrume nĩngũmũrĩhĩra. Akĩmũrĩhĩra. Andũ othe makiuga arathimwo nginya mwarimũ akiuga arathi ũũ nĩguo thirikari ĩno ĩreka. Ĩrathiĩ ĩgatũiya na haha thutha. Mũtitũ metwo mũcemanio na gũkũ wa arutwo metaga mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro oka akamarĩhĩra ngiri 20 makauga mũndũ no Ndĩndĩ Nyoro. Mathiĩ hau hangĩ makauga no no mũririkane mũtongoria mwega nĩ kũ empower empower mũndũ ũcio mũgakorwo mũtirategemea mũndũ ũrĩkũ ũcio. Rĩu njĩre mũtitũ thirikari ĩno ndĩrathiĩ wega nĩ ĩthiĩte ũru. Ta rĩu ũngĩthiĩ na gũkũ Ruiru ũthiĩ ma apartment maingĩ na Juja kwĩ tũrakaga census kũu ya Airtel tũrakorereire ũngĩthiĩ parking kũu cia building ngari ciratigwo kũu Andũ nĩ ũndũ wa thogora mũnene wa mũtũrĩre ũthiĩte igũrũ. Mara-opt moe ngari cia barabara na mũtitũ nĩ ũmwe wao. Makoya ngari magatiga ngari mũciĩ. Na wanyita? Mũkenya araugire round red clear ndarenda finance bill. No kũrerwo nĩ Ruto arauga nĩ ngwenda kuona nũ ũcio ũtarenda kũhatũkia. Nĩ ũkuona na mbunge acio matinahatũkia tondũ nĩ ũrĩa maramĩendete. Nĩ tondũ kũrĩa nĩ mamba maikĩrio kĩ menderio guoya. No maũgũ na tondũ renda rĩu wambie gwĩkwo gĩthemba mũmbunge wa Gĩthũngũri Honorable Gathoni wa Mũcomba nĩ ngũmũcokeria ngatho nĩ mũrũgamo wake rĩ atĩ rĩrĩa ara oppose the finance bill nginya rĩrĩa kũrathiaga kũrĩhwo andũ arĩa maheanĩte tent nĩ the former MP ũratũmirwo Kago handũ hawe atũmwo. Rĩu ambunge aingĩ ona ũrona mathiĩte kũu nĩ arĩa marona wona wa gũbuata thirikari ĩno ona arĩa mathiĩte kuma Jubilee nĩ kũgũrwo magũrĩtwo to ũramba ũgete ũkenderio guoya ũkerwo tũgũgũbuata biũ we rĩu ona guoya ũcio akamenya kaba athiĩ no we mwenyewe no wa Jubilee no nĩ kũrĩa athiĩ. Haya atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũtitũ nĩ mũthiĩte ground ũguo mũndũ ũgwĩtwo Moi arauga ground ĩrĩ o harĩa yarĩ. Kĩndũ kĩa mbere rĩ njuge ground rĩ ground imenyekaga nĩ maũndũ maigana ũna. He mũndũ wĩtagwo Nicholas Gubo nĩ wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Siaya. Na mũndũ ũcio atigirie haigana ũũ kũgũithia mũndũ ũgwĩtwo Orengo James Orengo. He mũndũ ũngĩ wĩtagwo Kidero. Niĩ ona ndeka mathabu makwa tondũ ndĩ mwana siasa rĩ Kidero nĩ ta kũiywo. Yeah, ona verified. Ona ũngĩgeria ku balance kura iria cia governor iria ciaikirio na cia president. It was different. Andũ aya mararĩ ground kũrĩa chini ya maji magĩbangĩra kĩndũ gĩgwĩtwo Kenya Kwanza. Na tiga Mount Kenya kũrĩa ngome cia Nyanza. Na thaa ici rĩ wĩyũrie kĩũria kĩmwe. Nĩwonete Raila akampĩte kũndũ gũgwĩtwo Nyanza. Ũrĩ wona ũndũ ta ũcio kuma hĩndĩ ĩrĩa Raila atũire wathani-inĩ hĩndĩ ĩrĩa atũire opposition ndũrĩ wona. Ĩyo ĩrakuonia atĩa nginya ngathĩti for 4 times nĩ ĩrauga Raila is cornered. Ĩyo nĩyo ground. Tuma hau rĩ tũke Mount Kenya. Yes, niĩ nĩ nyendaga gũkorwo ndĩ realistic kũringana na ũrĩa thaa ici tondũ economy ti njega. Maũndũ andũ nĩ mahinyĩrĩku mũtũrĩre kwĩ ũrĩa ũthiĩte. Na tũrahinyĩrĩrĩka nĩkĩ? Nĩ tondũ wa mĩtaratara ya thirikari ĩrĩa ĩigĩtwo nĩ thirikari ĩyo ĩrarĩ ho. Na no mũhaka twĩtĩkanie atĩrĩrĩ tondũ budget ĩno tũrathomire rĩ nĩ ya mwaka ũcio ũmwe. Na budget ĩno kĩndũ kĩa mbere rĩ tondũ ona tũngĩrora rĩ twarie thiĩ mwena wa mathirĩ rĩ twĩna deficit ya kĩndũ gĩgwĩtwo 720 billion. Icio nĩcio tũkũ outsource. Mainly nĩ tĩcacio tũgũkomba kũringana na ũguo. Nĩwona? Tuma hau rĩ billion iria tũkũthiĩ tũrĩhe rĩ nĩ 900 billion. Nĩwona? Twakomba 7 iria tũtarĩ no twarĩha 920. Nĩkĩ? Tondũ thirikari ĩrĩa ĩrarĩho ya Uhuru Muigai Kenyatta nĩ ĩmenyerithie gũkomba. Ndaigua akĩaria ũhoro wa gũkomba thaa ici. Thaa ici ona mĩkombo ĩyo ĩgĩthiĩ na mbere. 1.2 Nĩwona? Mĩkombo ĩyo ĩgĩthiĩ na mbere. Mbia icio citinakombwo thaa ici. Nĩ araria ũhoro wa 1.2. Nĩ iria ciako cirarĩho cia Uhuru. It is this nini na nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo thirikari ĩno ĩrarĩha ho. Maugĩte atĩrĩrĩ megũkomba around 900 billion. Nĩwona? Gũgĩũka gũkĩingĩrwo rĩ he kĩndũ like 300 billion extra citarĩ accounted for kũringana na treasury. Nĩwona? So onio makombete. Nĩgetha tũcokie bũrũri witũ economy thirikari ya president Ruto ndĩnathire. Mbia iria ĩkombete ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ niĩ nyenjaga gũkorwo niĩ ndiendaga kũhenania na kũhenia ndĩmũthikĩrĩria. He mbia imwe cirakombirwo tondũ arĩ maingĩra thirikari-inĩ na mũndũ ũyũ ndoka rĩu thikĩrĩria no na tũtikanahenanie mwĩroreri tondũ tarĩu he kaũndũ ndĩrenda gũka kangĩ ndaigua ka maheni mũno. No mũhaka tũkeraga mwĩroreri ũhoro wa ma. Rĩmwe tũgakia tũtikoke haha tondũ twĩ wanasiasa rĩ twakĩhenia mwananchi. Nĩwona? Thirikari ĩno nĩ yes he mbia ĩrakombire. Nĩ ĩrakombire nĩkĩ? Tũratũmĩra kĩndũ gĩgwĩtwo atĩrĩrĩ nĩwona finance bill ĩrĩa yarehetwo ya 2022 ndio tunatumia sahi. Rĩu tũkanjanjwo na rĩrĩ kũringana na mĩtaratara ĩrĩa tondũ gwĩkagwo atĩrĩrĩ Finance bill nĩyo tuonagia kũrĩa tũkũruta mbia iria tũgwĩka atĩa. Tũgathoma finance bill kũrĩa tũkũruta mbia, tũgacoka tũgoka na budget ĩgatwĩra atĩ tũgũcitũmĩra atĩa nĩgetha maũndũ macio mahinge, tondũ no haha hena kĩndũ gĩtagwo transition ya thirikari rĩ, tũratũmagĩra kĩ? Finance bill na budget iria ciathomirwo nĩ thirikari ĩrĩa yarĩ ho. No ĩno yathomwo njerũ rĩ, rĩu ĩno nĩyo ĩgatuonia mũtaratara. Next, kwĩ watho ũrahĩtũkirio, tũtiagĩrĩirwo gũkomba more than 54%, I guess 52% ya GDP ya bũrũri ũyũ. Ũcio ti watho ũrahĩtũkirio? So nĩ ũronania atĩrĩrĩ, thirikari ĩrĩa ĩho ĩna wendo wa gwĩka atĩa? Kũnyihanyihia marũni marĩa haha. Ndauma hau rĩ, njũke mwena wa kĩndũ gĩgwĩtwo mĩtĩ. Ndaigua akĩingĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo Uhuru mũndũ ũgwĩtwo president wetu naho William Samoei Ruto, tondũ wa ũrĩa araririe William Samoei Ruto is very correct. Gwitũ mũciĩ, mũndũ ũgwĩtwo Mwai nĩoĩ gwĩtagwo Magumu, nĩ kũrĩa Kĩnangobu, handũ hetagwo Junction rĩ, hau nĩho haitũ mũciĩ, na economy ya hau ĩkũrĩte na rate nene mũno. Nĩkĩ? Nĩ sawmilling. Sawmilling nĩkĩ? Matua matemaga mĩtĩ, ĩgoka ĩgatemangwo, ĩgatuo mbaũ. Nona na ũngĩthiĩ handũ hau hothe hena hatiagĩte sawmills more than 40 around that place. So niĩ ndĩ mũndũ ũrĩa ũra understand maũndũ ma logging. Kĩ mũndũ ũgwĩtwo Ruto aingagĩrĩra CS ũrĩa warĩ ho nĩkĩ? Mũtitũ ũyũ ũgwĩtwo wa Kamae hau nginya wa mũthĩ tũngĩthiĩ nawe ndiũ kana nĩ ĩroirwo, hararĩ na mĩtĩ yatemetwo, mĩtĩ yatemetwo ĩ thĩ ĩrabuthagĩra hau. Niĩ nginya njũragie, ndahĩtũkagĩra hau na nĩ gwitũ mũciĩ, ndoragie kaita ngĩheo heo mbaũ, no tondũ atĩ mũtitũ nĩ wahĩtũkio ĩ, nginya ũkarora nginya by the way, na ti na ũru, rĩmwe niĩ ndoraga andũ arĩa me thirikari ngarigwo kaĩ mateciragia. Mĩtĩ already nĩ mĩteme, ĩ harĩa ĩgĩbutha na handũ mũgĩũke mwĩrwo muoe rĩ, atĩ tondũ mũtitũ nĩ wahingwo rĩ, atĩ ndũngĩhutio nakĩ. Nĩkĩo hau William Samoei araugaga atĩrĩrĩ, we CS ũrĩa warĩ ho rĩ, ndateciragia, no ndanauga atĩrĩrĩ atĩ tondũ wa kũhinga mũtitũ rĩ, mũtitũ no mũhaka wĩkwo regulation. Ona thaa ici ũkũhingũrwo for a time, no ũkahingwo. Next, president ũrĩa hena initiative nene mũno, ona even in the whole world tũramũiguire nĩ ararũgama ũhoro wa maũndũ ma climate change na kũgeria gũkambu nona, na tũraria ũhoro wa 15 billion trees within mĩaka 10. Juzi rĩ, senator twendete mũno wa Nyandarua, mũndũ ũgwĩtwo Methu rĩ, nĩ araria ũhoro wa barabara yarũgamĩtio nĩ KWS na kĩndũ gĩgwĩtwo Kenya Forest, yaumaga kũndũ gũgwĩtwo Ndũnyũ Njerũ gũthiĩ Ihithe. Hĩndĩ ĩno kũrarĩ na public participation last week rĩ, kũndũ gũgwĩtwo Ndũnyũ Njerũ rĩ, mũnene director wa kĩndũ gĩgwĩtwo Kenya Forest rĩ, nĩ araugire hau nĩ metĩkĩria barabara, no maraugire atĩa? Twatinia mũtĩ ũmwe okorwo hau barabara ĩkũgera, twatinia mũtĩ ũmwe gũkahandwo 110, tondũ thirikari ĩrĩa ĩho yecio ona tũgĩtinagia mĩtĩ, twĩna program ya gwĩka atĩa? Ya kũhanda mĩtĩ. Tũke hau cokie kĩũria kĩu kĩgiĩ mathirĩ, tondũ nĩ ndona wĩna ũndũ ũngĩenda kuga ũhoro wĩgiĩ thirĩ, tũcoke rĩu tũthiĩ hau. Ndanacokia kĩũria kĩu, ngũmwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtirĩ na thĩna na president kuga ũhoro wa gũtema mĩtĩ kana kũhanda, no nĩ tũrona mũndũ wĩna double standard. Hĩndĩ ya siasa rĩ, before twĩke siasa, nĩwe wa instructĩte, is in the record. Ici nĩ njũkire na no hingũre video ĩyo, akĩra Tobiko mĩtĩ kuma ũmũthĩ ndĩkarengwo rĩngĩ nĩ ũndũ wa mĩtitũ ĩrĩa marũĩ marĩa maromaga marũĩ njũĩ gũthira Mau Forest, na akiuga mĩtĩ ĩhandwo. No nĩwe waheana instruction. Rĩu nyingĩ Sunday nĩ eta Tobiko kana the former CS mjinga, tondũ mĩtĩ ĩno nĩ yabuatire instruction iria ahetwo nĩ the current president when he was the deputy president. Icio nĩ double standard. E rekondi-inĩ akiuga maguta, thirikari no nginya ĩgũithie maguta, na akiuga wega, wachaneni kila siku ni Ruto, ni Ruto, si mshughulikie mafuta iende, bei ya mafuta iende chini. Thaa ici tũrona we agĩthamaka rĩ, maguta nĩ kuongerereka mareka atĩa? E rekondi-inĩ akĩnegana nĩ ũndũ wa mũtu kwaga na bei ya mũtu kuongerereka. Rĩu we rĩrĩa he is currently the president, nĩ hĩndĩ mũtu ũrongerereka makĩria. Wanyita? Rĩu tũgakora rĩu tũgwĩtĩkia the president who was the deputy president, the president who was the campaign or the presidential candidate of the UDA or the now the Kenya Kwanza, kana tũgwĩtĩki the current? Who is who? We are seeing someone ũracenjia ta ũrĩa kĩmbu gĩthiaga handũ hairũ kahana kĩrĩa. Wanyita? Nĩ tũke ũhoro wa kuoya rũni. Rũni rũtikoragwo na issue. Kuoya rũni nĩ very okay as long tondũ tũngĩrora bũrũri ũrĩa wĩ rũni rũrĩa rwĩ igũrũ biũ nĩ USA, na nĩguo ũkoragwo na the best economy. Kuoya rũni ti thĩna. Thĩna ũrĩa twĩnaguo na rũni rĩ, nĩ tuoe rũni tũkona scandal ta ici cia KEMSA, neti nĩ ciaga mbia iria rĩ, nĩ ciaga kũhũthĩka ũrĩa ibatiĩ. Na nĩ ngũcokeria Mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta ngatho tondũ okorwo he mũndũ wahingũra Mount Kenya na barabara ndĩrerĩgĩte gũthiĩ Embu ndĩrabuata tene tũrakinyaga Keno jamu yambia Keno nginya ndũngĩkinya Makutano thaa ici nĩ nywee nĩ akire dual carriage ũmũthĩ nĩ ngumĩte Naivasha kuma harĩa kwambĩra gũka Nairobi nginya ndũngĩmenya nĩ waiyakiwe waigua ta wakwama kwama ũkaingĩra Southern Bypass ũngĩthiĩ gwitũ Gĩbĩbĩri na mũtitũ nĩ mũira President Muigai wa Kenyatta aratigire nĩ atũhe barabara ĩtagwo kuma Girigiri gũka Macinarĩ barabara ĩngĩ ya Captain gũthiĩ Gĩta Ndũnyũ Njerũ. The president arĩ development oriented na nĩ ndaririkana kĩndũ kĩngĩ kwendaga kũmwĩra thĩna wa congestion ya Nairobi kana jamu ĩyo kwaragia ũhoro wayo ti nyũmba nĩ gũkorwo tũrakorwo the headquarters cia ministry ciothe rĩ cibĩcĩtwo thĩinĩ wa capital city tũngĩoya ministry imwe tũtware Nakuru si Nakuru is a city kwĩ andũ megũthama mathiĩ Nakuru tũngĩoya ĩngĩ tũtware Kisumu city ĩyo ĩngĩ tũtware Murang'a no tũkorwo na thĩna wa thĩna ũcio ũngĩ ũkwaragia ũhoro wa jam bũrũri witũ thĩna wa jam ndũngĩthira gĩthemba kĩu thĩna witũ nĩ gũkorwo tũtirĩ na twĩna andũ kũriboti nĩ ta watho wekĩrirwo kũriboti thaa igĩrĩ tukauma thaa 11 ithuothe na ũngĩrora jamu yothe ĩkoragwo thaa 2 haha thaa 1 thaa 2 thaa 3 ningĩ ĩkanyita hwaĩ-inĩ na nĩkĩo akwĩra ona nĩanyitwo nĩ jamu ĩkorwo president witũ areciria ina more digital manner auge atĩrĩrĩ nĩtũtige kũripotaga thaa 2 andũ nĩ marĩhwo per hour amwe makariboti thaa 2 thaa 3 thaa 4 thaa 5 what we should do no kũ develop tũgũ develop bũrũri then we improve the security. Very good. Atĩrĩrĩ tũtigia ndagĩka 5 na mwerekeri wakwa aranjĩra tũthiĩ tũrĩkĩtie tabarĩra ĩno ya kũrũma igĩrĩ tũtimenyaga mathaa magĩrĩ no kũmaka maka na ndũmĩrĩri haha nĩ nyingĩ na nĩngwenda gũtiga ndatambũra andũ aya kana nyambe ndĩmatambũre mũcoke muge kiugo kĩa mũico nĩguo nyambe ndĩmatambũre harĩ na mũndũ ũgwĩtwo Kiruthi wa Wambui arauga mũtitũ wa Njoroge mũgĩte mũtigũkomba agacoka agakiuga ti ciugo ciakwa no nĩ ciugo ciake thirikari ĩno nĩ gũte mũndũ ũgwĩtwo Caroline Wambui agakiuga tuko ndani mũndũ ũgwĩtwo Kugema Kenyatta University Gikuyu Embu Meru Association agakiuga nice discussion mũndũ ũgwĩtwo Florence Mwihaki ayuthi may well represented asanteni sana mũndũ ũgwĩtwo Charity Muritu na akiuga a nice discussion kuma kuria Kirinyaga mundu gwitwo Mucomba wa Macharia mundu gwitwo Njuguna K Moses mundu gwitwo Kisukata kuma kuria mwena wa Zimmerman ni hari mwanake ndona haha egwitwo ti Kamau wa Chege akauga atiriri nduati icio nyumba tutirenda kwa mahinda maya akiuga akiri kuma kuria mwena wa Keno mundu gwitwo Alexis agakiuga tulisema Kenya ni kambi kila mtu akaze mshipi upande wake. Thank you very much. Mundu gwitwo Murugi Job hakika vijana wana nafasi ya usemi katika mipango ya serikali akakiuga ni kesho yetu #kurunga financial bill na wakuma kuria mwena wa Laikipia Jesse Youth Champion agakiuga congratulations Young Future Movement. Haya tuke hani kurikia turarikia kwa ndagĩka 2 na kĩndĩmũhe ndagĩka 2 nĩguo mohoro maingĩre tũgĩthiĩ kũrĩkia kiugo gĩaku nĩ kĩrĩkũ na makĩria kũrĩ mbeũ njĩthĩ na makĩria ona kũrĩ mwĩroreri wa Mũthingi TV na makĩria mahinda-inĩ ta maya tũguo tũguo kũrĩ na maũndũ mathiĩte ũguo magakiuga nĩ kũmũ angĩ magakiuga tũthiĩ na mbere na kũhe thirikari kahinda woni waku nĩ ũrĩkũ tũgĩthiĩ kũrĩkia? Okay, thank you mũno. Niĩ ngwamba mũno kuga atĩ ithuĩ twĩ ta mbeũ njĩthĩ na makĩria ithuĩ thaa ici twĩna chance njega mũno na twĩna ũhoti wa kũhakikisha at least nĩ twathikĩrĩrio nĩ thirikari ĩrĩa ĩho na wa kerĩ njuge handũ ha mahinda maingĩ gũtũra tũrĩraga rĩu njamba ĩno ĩ haha ona igua tũkĩaria mũno haha rĩ nĩ mũndũ ũngenagia mũno tondũ ta waigua mũno nĩ arutaga wĩra na kĩmunya auma haha rĩ so as in tũtige gũikara harĩa tũkaugaga atĩrĩ o gũkaya tũtirĩ mawĩra ciana iria ciaikũrũkire tũtinarorwo njuge twagĩrĩirwo gũkĩra tũthiĩ tũrũĩrĩre position icio ciĩho ona ũrĩa kũhanaga na kila mũndũ oe ũndũ ũcio ta responsibility yake rĩu niĩ ndĩ ta mũtu wa Njoroge rĩ nĩ ngoretwo youth leading haha na harĩa he kĩama ndambĩrĩirie kũrĩa Kenyatta University gĩtagwo kĩu ndaigua ũkiuga hau Kenyatta University Gĩkũyũ I'm the founder I'm the founder ndauma hau rĩ ngĩritaya ngĩambĩrĩria kĩndũ mwaka wa kĩndũ 2020 2019 ndauma hau rĩ thaa ici rĩ niĩ ndĩraingĩrire siasa-inĩ mũndũ ũgwĩtwo Mwai nĩ akĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo majority leader ona arĩ mũndũ mũnene bũrũri-inĩ ũyũ mũno Mũndũ ũgwĩtwo Kĩmunya akĩruta wĩra nake, na niĩ ndakĩrĩ harĩa ngĩnyitanĩra mũndũ ũgwĩtwo Njoroge wa Mũciri gĩcaria gĩtĩ kĩa gavana kũrĩa Nyandarua, na ngĩkĩingĩra gũkũ Nairobi. Ndaingĩra harĩa rĩ, niĩ no njuge by the way, andũ aingĩ ona twarutithania wĩra me mawĩra gũkũ Nairobi, nĩwona. So ndauma hau nĩ ndĩronire tũmĩeke tũrĩa tũra exist, na niĩ tondũ handũ ha njikare hau ndĩ selfish rĩ, ndĩramirie kĩama gĩtagwo the Young Future Movement, na kĩrĩa tũraika hau rĩ, tũrakũrania na tũkerana atĩrĩrĩ, haha hena kamweke, haha hena kamweke, haha hena kamweke. So tondũ ona ithuĩ enyewe rĩ, handũ ha tũtũre tugaga keki harĩa metha-inĩ atĩ ĩkĩgaywo rĩ, no ithuĩ no tũgae. Agwĩra Mwai atĩrĩrĩ, ona no twĩcirie atĩrĩrĩ, ũyũka 2027 rĩ, handũ ithuĩ tũthiĩ tũingĩre atĩ tũrathiĩ kũgaĩrwo metha-inĩ, tũingĩre itĩ-inĩ ici na ithuĩ tũgae metha ĩyo, andũ aya akũrũ marĩrage. Thengiũ mũno. Ah, thank you. Niĩ ingĩenda kwĩra mũyuthi wothe wĩ Kenya handũ ya rũma, na niĩ nĩ nyendete yuthi. Niĩ ndambirie ũtongoria ndĩrĩ o high school na university, the 4 years ndarĩ student leader, na ndauma ngĩthiĩ kũ represent student ya Kipipiri as their chairperson, na thutha ũyũ nĩ ngĩingĩrĩte siasa. Na niĩ ngwenda kwĩra mũyuthi ũyũ kĩndũ kĩrĩa gĩa bata mũno harĩa ũrĩ, kana wĩ mũthomu kana ndũrĩ mũthomu, make network. Menya nũ ũĩ, thiĩ ũmenyage, ũgacera obici ya mũmbunge wanyu, MCA, menya senator, menya mũndũ ũrĩa wa itũũra akoragwo judiciary, menya mũndũ wa itũũra akoragwo nginya na mechanic yake. Make network. Network yaku nĩyo network yaku. Ona ithuĩ mheshimiwa Kĩmunya, ndĩ student leader Kipipiri University Student Association chairperson, nĩguo ndambirie kũmwĩkĩra siasa 2017, na tũrarĩkirie nake ndĩ deputy manager. Thutha ũyũ arĩa meho ta rĩu Ala, nimeshinda, nimenyakua mita na loto. Wa! Nimematch nambari 5. Nime Ũcio ũngĩ waingĩra handũ bata nĩ kĩo na gwĩtĩkia Ngai. Na ngĩrĩkia ngeithie my wife, njĩtĩkĩria tu tondũ my wife Nĩ thaa citũ nĩ thaa Advocate 3, yes. Njoki Ndung'u, na my sons in Paxton Moi, na family yakwa. Ngai wa mũrathime agĩthikĩrĩria. Asante sana. Aya, thank you mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũka. Mwĩroreri, nĩ kwaria twaragia ti gũtua cira. Hatakĩrĩ nganja irĩho, ngatho cia mwanya nĩ arĩa othe makinyanĩria mũtambũrũko ũyũ nĩ thaa 3, na ngatho cia mwanya oro rĩngĩ mũthenya wa Monday nĩ tũgoka ũguo tũthiĩ na mbere na kwania ndereti ta ici. Na hatirĩ ũndũ ta nganja mwerekeri wakwa nĩ mũndũ ũgwĩtwo Lucy kairĩtu gakeni mũno. Thengiũ mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũtwarithania hamwe na ithuĩ, mũndũ ũgwĩtwo Lee na mũndũ ũgwĩtwo ta L, asanteni sana nĩ gũtigĩra mũtambũrũko ũyũ nĩ wakinyĩra, na family yothe ya KM Lookup Media, ngatho cia mwanya nĩ gũtwĩtĩkĩria tũkorwo haha mahinda ta maya. Rĩa kuoneka Kariũki wa andũ ati tũcemanie rũciũ metha-inĩ ya mohoro, ngĩthiĩ na mbere na gũkũmenyithia o ta ũrĩa bũrũri ũragĩthiĩ na mbere na kwĩriũnga. Tabarĩra ĩrĩa yuma rĩera-inĩ nĩ kũrung'a igĩrĩ. Ngai njega, asante. Infinity Park nĩ ĩmwe ya kambuni nene iria irĩ barabara-inĩ ya Eastern Bypass na yakĩtwo na njĩra ya kĩrĩu, ĩkĩhe onjoria mweke wa kũruta biacara o hamwe na kambuni cia indo ngũrani. Infinity Industrial Park nĩ maheanaga motungata mekũranĩire na makinyanĩire ma ikĩro itiganĩte, oro hamwe na bara njaramu o wega, ceceni ya borithi, thibitarĩ na matuka na marĩa moĩkaine ta malls, oho na ceceni ya ũkui wa ngari cia mũingĩ. Na to ũguo tu, Infinity Industrial Park ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie o wega kuona kwĩna